makwa. We Mwagini oe, we ni friend yangu kabisa. Tulianzana na wewe ukiwa kadonye hivi. Aiga nataka hega kana no nyendeke herio ndo online. Twanata toto tuka haria hujia ni to posta gwate niki kyato makaumire oriria araria. Ni undu wa tho cito gaka no ga trend rucio neka waka niko Muhiko ni wega gutheria niko Muhiko ni Muhiko ya mwene gatuetwo Muhiko ni Muhiko uciaretwo ni wega haumira gutheria ni undu wa gutrendi kau nika Muhiko junior ando online please hatiri undu twitaino na mwana uyu uma haha todo ando no makiuria aga kumira ini makeina Mheshimiwa Jago auma hauda anaumira hede ya teti aumira ocia rugamate gaine onania asha deona neti hau no wendo ta keisia na shuka kuri ni na tigai gucigiria gwenda kuga Mwangi twambanirie na wewe kahe kanini na niwe kiria twekaga na wewe unajua tutasema leo tutaongea sarehe 3 tondu ndarikia kuhara muno Simba Center Mwangi ni atigagwo ni ithe na nyina nduka-ini ndathie ni aiyaga makancha ajira gauma namo na ora twabangite tuiye nake ni Njeri wa Mjoro ndaiyirwo ni Mwangi na thenema cia Nigeria to nderiragiria kuona no ndingiafondire kugura na Muhiko ni ari na nduka yari na thenema nyingi fiu so Mwangi ni kanjiagira na Mwangi nafurahia ujio wako pia adehera gathinani ngetha mundu ngwenderie kana gaino kana cio na Njeri rake wa Mjoro Njeri ni mutumia Mjoro ni sister mutumia Muhiko ndetwarira Njeri endie tugayane madane yagonake na kianjira gatindehe atitidehe ni tukigereire ruo-ini ngwenda gaitana ni kiugo ke Ngai tondu twi memory ya Muhiko Njeri ciugo nini twamenyanira na Muhiko 1996 dewera wa MC na mutane 96 niri dare MC by then onakoro dare muinjilisti but I also have taught you maredio ini na ma TV ini in any print and electronic media atene wega wirute kurutaga wira ono ngikoro nyumba-ini ya Ngai na nigo ndaheherera Mheshimiwa haha Jango ndamura ndugetikire turitae twina muigai maira-ini maya na ciana citu itingaga yo hunjia kana uini akora matietitwo tuoni uria wikaga na nitwarikanira ni egutuonia na nitwagia kiriko na hati siasa si wakati wa siasa turamwiraga andu ati tutafanya riu umenya nitakuka bumper na nicho ikinya mucii na my daughter loves you so much no watu ethaire thukuru agithi form 1 riu form 3 na ndagutuika wakiri ni ndikurehera thank you very much njuge atiriri 1996 DMC Muhiko ni okire ohiki wa mundu etagwo Lincoln Kariuki twarana Elijamira by then we didn't part we used to be so close we used to be like twin brothers hara hothe mirari ni ungianyonire na haria ndi ni ungiamuonire to twamiti nake kindu 1993 they are Ngai ni atwendithanirie muno twina mathina almost mahana-ine we paired together ndaheire wa magegania mutigaire rwimbo na mira makeina na ini aria giothe ngeima Muhiko na Shota na Shaini to dia moi ni marakarire muno ngemaima hakuina matiainire uhiki-ini ucio andu aya ni mahangire wiki 3 mahure na gutire Shaini haha gutire nduka mataingiraga nginya kondu tutaka kwa Simon Mukurene makorie ni muonete JJ na menda kuhura tu na gutiare Simba hende yo twaikaraga handu twetaga kiara-ini twahatuite kiara-ini na mira niho twahatuite niho twatindaga na gacungwa na aini othe atene atimo na mburu Kariuki wa Kerutara wa maikaraga haria mutema uki a Queen Jane ithuĩ tuikaraga haria rwonga gongwa-ini ya gospel na athakia mithako ya ngerekano riu nie ni ndabocetwo guthama ho na ni twakoragwo mundu akona ndiro na ngori agathama ona mira kuhinda ikaraga ngurwe-ini arite mbeca cia mundu cia printing akehitha handu mukawa twetaga ngurwe-ini nie ni ndamwiraga na ground hana getha eyumirie hi akoe matatu and oh my God I don't know whether my brother you remember that ngurwe-ini haria wehithaga na ni twatumitwo twethere mundu umwe mundu akuya video uhiki wake twina mira tukeneo ngiri ya deposit ngoko iria ciekaga oguo acrobat oguo mira akenjoria heva tauriko uhiki ucio oyo video tutarite nyamo ici tukiria ngiri uhiki ucio na no wega mundu wa Ngai agatwahuthira ko ni Ngai tondu andu acio ni matiganire
na koguo gutoirwo video to hatire uira worire oguo koguo ni twareire uira ni twareire uira the matiganire, they are no longer together. We ate the evidence. Leure nie na mira na Muhiko na Mjoro na mutumia Muherehemu Muthoni na mutumia Muhiko wa Mjoro Jerry. The five of us did a lot together. Rĩrĩa ndonire mutumia ndateithio nĩ Sarume tondũ na mwanyona hihi some people lied to me that I'm handsome. Just I know it's lies. I'm not. Toldo somehow maybe kuligana ketijicho somehow or hope so, or we say hope so that Donald Trump go hope so. Rĩrĩa ndatire kũhikania ndakora Sarume nĩwe wandeithire kuona mutumia ũrĩa mũĩ senator nĩwe wanjetheire ũyũ akĩnjĩra ta hũra kona ĩno he thibitarĩ ũgũkora he mũrigitani ũgũkora hau thutha biũ we menya ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũtorie ngoro ya mũrigitani ũcio ngĩkĩrwara ndwari ĩtarĩ yaho ona ngĩitwo thakame ĩtagĩrĩire ĩtarĩ na ihĩtia tondũ ndamũkora ndetuire ndĩmũrwaru akĩnduta thakame haha nyingĩ biũ akĩnjĩra no hakorwo mĩrimũ ĩtatũ malaria brucellosis kana mũrimũ gwĩtwo typhoid ekwendaga thakame kaingĩ athime ngĩgĩgatiga ona ũmũthĩ resort itirĩ ciauma no nĩareka kwĩra Gimose atĩ ngĩre resort nĩ nyumu. I'm not sure but tutachunguza kama imetoka handũ ha resort cia mũrimũ ũcio nĩ ciana 4 ciĩ hau mũrigo mũritũ mũno acokire kũnjigĩrĩra ndirikanagai mũno rĩrĩa mũkũhoya rĩu rĩ andũ aya ndiũĩ nĩ atĩa ngoro citũ cingĩhota kũmũni Muhiko tondũ twaikaikara hanini Muigai nĩ atũjoinire na Muigai okire kũrĩ ithuĩ through Muhiko tondũ okire kũina rwĩmbo rwĩtagwo ndũhe maĩ akĩdance na hau kĩanda ngĩanjia kũmwadimaya anjia gũkacimba dubbing agĩtuona na niĩ Muigai akinyire harĩ niĩ through Elijamira tondũ athiĩte kũnjuka ndĩmũkũmĩte agĩthiĩ kũnjuka kwĩ Mira. I don't know whether you remember the story nginya harĩa kĩgũtha kĩaumire mũndũ gũtwo Mjoro. He is known for backup. Rĩu tiga arĩa maretana ngui na ngoma na ng'ombe na andũ they don't know anything. Nĩ ciana cia 19 na cia 205 they don't know anything. Nĩ twana twa 280 ũguo no ndigũcirio na nĩ ahonu biũ kuma magimara ti ahonu biũ na ndiendaga gũcokanĩria na andũ acio nĩ mũĩ wega ndiendaga gũcokanĩria rika rĩu. They are my sons and sometimes ona my son nĩarega gũthiĩ thukuru na ndĩ ũndũ ingĩka ta rĩu kahĩĩ gakwa kanini biũ karokĩrirwo gathiĩ thukuru rũcinĩ karauga afadhali magoha hangekufa na nĩ mwana wa mĩaka 6 arorio kwa nini maana kama magoha ko hai hakungekuwa shule singeamka tondũ oĩ magoha mheshimiwa nĩ arũgamĩte thukuru hĩndĩ ya covid no ndoĩ nĩ covid yatũmĩte oĩ magoha aninĩte thukuru rĩu koguo agĩkorwo nginya mwana tocio nĩ arang'athia tũtingĩtira tũgĩcokanĩria nao but they don't know the story. They don't know the history of this man. They really don't know. They don't know. When this man came near Goriro Inine to Enamira, they came after us. Na idyo to kolete Mjoro. Mjoro ale backup ya Makakania. Mjoro just wave. Akidu kimatiramenye lege Mjoro no. The guy here Simon Matindi huyu ameandikwa hapa. Oyo ne backup wa atene abirie ko back tutokite idwe. Etigwa mira. Tuliwakuta ruwa yonogama arema akolire ne agashugwa makerebere itogashugwa ale akamaro sisters. Gashugwa Benson haha wa mushie acio nĩ andũ twakorire na nĩ moe tunaheshimu sana Hese Ndung'u haha nĩ my senior na rĩrĩa Hese arajeta bishop na nĩndigaga gũgũkinya atĩa mũndũ toyo enyihie na mimi nilimkuta akiwa gwiji akiwa amenoga katika ulimwengu wa muziki alikuwa ametia nogono yani amenoga kunoga ni kumeanyisha alikuwa akona ile kumakinika alikuwa na jina kubwa sisi hatukuwa nalo Hese agorire hende mwena ikuru denado jokanĩrĩria andũ ta 50 ngĩinĩra na radio agĩcuka ngari agĩthiĩ Eldoret rĩrĩa athire ũguo andũ arĩa othe ndarĩ nao magĩthiĩ othe ngĩmũkinyĩra ngĩmũria wakĩnjĩka ũguo nĩkĩ agĩcoka harĩa gĩthomo-inĩ kĩarĩ akĩina rwĩmbo rwĩtagwo mũrĩmo wa rũĩ ibungo ithatũ akĩmera mwanake ũyũ nĩ mũhunjia thikĩrĩriai ũrĩa ekũmwĩra. He did good na ngĩona gĩa kũrĩa. So we have people. We have people that we can remember.
kegia wa kama uyo maturi na magagania nie the director wa Music Corporate Society of Kenya redia yari meaning tigare ukwena jokers. When we took people to court, I am the one who led the war in River Road nigetha turute Jennifer Shamara oyo akenyitwo benigetha ene akomete jera ni undu wa music mena nanse keri ni mararite industry ya thikoinya Muthoni na Muhiko na Mira na Mjoro ni mararite industry ya hakuhe wiki together body. Wacha hii mnakuja kuongea saa hii. You don't know anything about music industry. You really don't know anything. Tumepitia uchungu, wamelala njera. Mundu akialinambia menya ya tumethaire body maume na tikira imumekete. Benigetha yo mpendo amelala na Mjoro na Kagumoine wa Muthoni na Nsekerie Mekaro wamelala industry ya tijara limadi na kahora kwa janyitirwo ni bibi have tone to hana ni athiete kurora ari angi na nie njorete hindo ngeitha ni ndatongoretio horocio twena sami nene na mundu toko gacerwa stage market na ndari muthinje kiara koguo ndacuritie guko haha. I read the movement myself. Twena kahora mundu to gacerwa stage market na sami nene biye kanyotu tugarurukitwo ni mujaruo weho dirika Muhiko na Aini maikarira handu kare maine mukawa-ini maturagire makauga ni uyu nducio ni urabatara mundu etirie muno atanathie undu-ini ucio. O muthuri ndakariganira kiugo jana niwe warehire guchonwo ni ini niwe terminology kwendia guoya niwe warehire makancha niwe warehire na indo ingĩ twetaga kangang ni tuico mutingimenya ni kwa ni mucietagwo kangang kwankuhu kweng indo several languages indo ingĩ mutingimenya riu mira niwe uramenya ico muraigua kiuga kangang na kweng ni nyamu cia ndigo maina clothing ciaumaga China ikarehwo hau maina clothing hau uguo na guthi hamwaki electronics na ingĩ ciarutagwo kwa mwarimu production na kwa wa maitu na stone maundu maregwa mama higa maumete na Muhiko ati no na higa riu rere hingete yani this man was an artist. I will miss him. We will miss this man. We will surely miss him. Nakakara, those people who are talking things for real, you don't know us. Ningataka kusema matitoe Muini oinete miaka 10 thutha uyu ndatoi doe music yumete ko. We have fought for it. Karangoi gosi hindo wale shukuru niro Wanjiru na radio tokiuga ciana ikome unaenda kulala mwena mutumia Demerio nyina ashikauga athikagereria riuriri. Thank you. Nimefurahia ujio wenyu na inyuo mwe evidence ya konyonia ne jagerire kuritaya riu motigo. I don't need to be an archbishop. I need to go home. I need to let you be. That is the issue. I don't need to be an archbishop. I need to let you be. I need to give my blessings demuna muthegi mutideke na nihuruke na thayo miaka yako wetha mheshimiwa Jango. I have been in public eye, public scrutiny. No nyende miaka yako 5 itari andu-ini no nyende yako 3 yakwa na family na my life. So maybe next 3-4 years I'll be just heading over. Nyinyi ngojeni tu, hiyo hatutaongea kwa sasa, but ukienda kumenya muthamaki arorete kurora maitho utaona ameangalia wapi, utajua ameangalia nini na angalia wapi. But I want to say, I salute this evening in this memorial. Werore wa Naruto ni Muhiko kumarira tujoinire winini ni ajereirie na Muigai. He made Muigai na Muigai rirareirio ni Ngai na kiroto ati ni akagirira na ni agatonga na nega kinya handu akahorera. Onirio Muhiko kioneki-ini agiuka kijira na ni onirio handu hari nugu agiuka kijira kiroto kiu ndimutaurire. Ngai ni andaithagia gutaura iroto icio, and I interpreted I gemo interpreted uguo ni kuga atia na ngamura hau onire Muhiko akomete iguru ria muti niho urathi uguo ni kuga you are going to relax, you are going to have money. No gweno uronora irigo ikaria o wonore ikaria ni ma producer ngamura tika gothi ko producer anymore ona ni diko ko produce oya keyboard na oya joroge kwenda vyako. The interpretation of the dream didn't please my brother agethi kujuka kwemira, but let alone it happened. Muigai ni amwe aria togetea na mutaroriri hamwe na mundu gwitwo John Mutigaire Demethio na Kamaru na Sofiga Wafifiana. Aini aria tu ana
maragia uteti machua na mainaga siasa cia bururi uyu na matare mundu matangerekera. Kamaro ni akomete, Johnny Demethiu ni akomete, tutigitwa na Muhiko riu uri orari hau ni akoma, twatigwo na Muigai na Sofiga. Rekei tuhoere andu aya to marandikaga nyimbo mari atatu na magandika nyimbo icio na keide mure Oini we maundu mere. And Mira knows this, there is composing and writing. Mundu gwitwo Koffi Olomide is not a composer, is a writer of the song. Ni ari andu badi ni ake tondu bururi ucio Aini buge hao no teti wao ni utite ati titaguku gwitu. Aini mevata hindi ya siasa na kampeni tu. Sasa hakuna haja, hakuna kitu kama hiyo, tutapatikana wakati mwingine. Na arama heo bodi makaheo bodi cia guikara thiritere mweri omogo nigetha mundu akona thuti muthenya ucio. Sorry Muigai itiwe ngwiraga, but igina ni kuenjoyiwa no ne goda kugo to mweshimwe haha bururi ucio mundu Koffi Olomide ainaga. Mundu ta Muigai ena bandi yake ni company registered yandikite andu makiria maigana. Oguo ni kuri writers na composers na nikyo muna Koffi na mumurore pio madainaga gita ciaga papa oiguo wow wale wala gimwana lui akehera ucoka umira handu oguo wa kawaka dainaga kindu no hetu mundu turaina la tuna migambo migambo enge ukaigua hindi okwire twaguo uga jali salamu ngasumwa ndalo salamu ngasumwa ni arekia rwimbo ndari ndungera uga Nairobi ngasumwa wakolomo ekema rwimbo ruinitwo ni angi Muigai hau gigakinya no ga Kenya ingi ate andu ta Mira when they were there na gospel nation, ile nyimbo ambayo ilisifika mno kwa muda ule horosho athirio uguo githiro uguo na Muhiko arutira idea ya gospel nation akiruta besha idea akiruta Mjoro Muhiko akiruta besha. Mira is a soloist, a mid vocal, a vocalist, and a very great kone Congo agre millionaire todo gade keto ko kufika na kwa Papa Wemba